Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩngĩ wakorwo nĩ ũcerete nenda-inĩ mwena wa TikTok na kana Facebook, nĩ ũcemanĩtie na mbica ya mũirĩtu ũyũ ũrakĩrĩkana atĩ akĩrĩ na mĩaka 31, no gũgĩkũra gwake gũgakĩrigithia andũ aingĩ. Kũrĩ andũ aingĩ makiugĩte hihi kwahota gũgĩkorwo hihi nĩ gũkĩrogwo akĩrogetwo nĩ mwendwa wake, nĩ kũringana na ũrĩa ndakĩona story ĩmwe harĩa ĩkĩenderea. Nĩ gũtigana magĩtiganire hihi mũndũrũme wake agĩkĩigua wĩiru agĩkĩona akĩgere njĩra ĩno, na kwaria ma ndũngĩgĩkũrana hihi ũkĩone kana ũkĩĩre mũtumia no agĩkorwo e wa mĩaka 31, tondũ agĩkũrĩte agagĩkũra o ta mũndũ wa mĩaka 80 na kwendelea. Rĩu andũ nĩ makĩreketie mawoni mao kumana na ũhoro ũyũ ũrakĩenderea na mbere, ngwenda ngũthomere merĩ matatũ. Ehe, Kimberly akiuga mawoni make akauga atĩrĩrĩ, "Does it mean she bought clothes of the elderly immediately she become old?" Akĩũria kĩũria kĩega mũno, hihi kana nĩ akĩmenyaga. Man Mũceke akauga is called progeria. It is rare genetic condition. Ehe, ũcio anga nĩ arakĩmenya kaũndũ fulani. Sarah Wangari akauga atĩrĩrĩ, siamini unless she is hosted in media house to explain how it happened. Ĩ nĩ maũndũ andũ makĩrekereirie maku ndiũĩ nĩ marĩkũ. Nĩ gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria.